kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu giko ona biashara rono ya bojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kamokondiendete kwaria ciakwa, kamokondiendete kwaria ciakwa, nokaba iria njarie gũkĩra iria ngire mwageria gũtheka nĩ mũrume, mwageria gũtheka nĩ mũrume, na mwathaka na niĩ nĩ mũrumie. Kwende ndaikaraga paipuraini, kwende ndaikaraga paipuraini, 2013 kanyombaga singo na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Kĩroko ngiuma ndaci, kĩroko ngiuma ndaci, takinya gũkwa ndakorire mũthigu ngĩmakatha metha, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja. Ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, akuire kiga kĩndũ, kwĩya mteta gĩberi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, akuire kiga kĩndũ, kwĩya mteta gĩberi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Nindaikarangire kwa murata, githaindo ngithamira banana bado ogasingo, ende ongithamani singo, ende ongithamani singo. Taumete mugithinde mang'ang'o, taumete mugithinde mang'ang'o, keigua ninge komande ngaragu ngethitha twaru, ngĩagĩra ngiuga njeterere, ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro. Tokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, tokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, waru ihĩte nginya igatuĩka makara, andũ maiyũire nja, metereire mwĩrĩ umio nja, metereire mwĩrĩ umio nja. Niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka, ndaima njando maigire mbu, ngeciragia ndĩ stage. Niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka, ndaima njando maigire mbu, ngeciragia ndĩ stage. Good afternoon, hiyo ndogo tukanero kaiga nina oko neko Inooro ni muciĩ wa ũtugi na ũtana thaa 8 na dakika 18. Thank you so much Inooro FM kama kawaida. Inooro tukanero tabarare hona ni muna makere tabarare yako yoria. Good afternoon jitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabere dito magaria monyo muno nya jamone wa Nyathira. Joy, how are you doing? Kera rege ukale baba sasa nileta mzuri ni oka nipe kiu na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. tabarare yako yoria. Good afternoon jitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama da jabadi tamona makiria jamu wa Nyathira. How are you doing? Mambo mama. Mimi niko fit to be a. Wow. I thank the name of the Lord. Wololo yaye. Msichana mrembo danga manya fulani hivi ataingilia. What? Kimoda edungani.
ma ukihana wega view yeah ina gotukanerwa ai dena high heels ai wamenya dena ginya heels see asema kwe kono dagiwa geya besa cia muzai to ne jeru tijero irato ne hizi ne goro ona guo tijero tafadhali ni besa uguthire tobe tutikaniria the guo ciakwa ciothe nducioi na direge no ne one of my Sunday best direge ina neta go tracksuit no two piece two pieces wow kidogo tu hivi yoko uraga kai rama chikirato na 3 piece lakini kidogo hivi tikanemuha na heni yoli au gani athoro hana one nikitogo kialia tikarakare ihana pajama inawe ona nona indo irio yo akuru nigethe gambe ngororo ni dona kururia ringi tukurage gai tukura bala karibu sana. Thank you Joy. Tuko ni kwa angalia microphone ya Jomo. Yes good one. Tani angalia ongea kabisa. Niko firi niko tena sawa wiraga atiriri ni gyo guthaithia guku tandaithia mundu wa maitu aria pio one we father bugwa ni twe video je ni ora pio ri kwaja na atia ugithoga tiko guthaga acha guthoga odi wanyacha nayo hapana si kuna guthoga basi wacha kierere mama Oi na kuligwa nekendeka oi tai machando maigirembu oi yasiragia de stage oi woi woi sadanda gamanya woi Joy wa masharia woi talia neno hebu jaribu sasa microphone ini microphone testing angalia na hiyo baby thank you my love niko adaithi ginya ngona wira mwega nginya gwitu gicagi heo giti ne na yakwa niki iriku iyo ino ndiriu hayo gay yari aisa nani ana thogwa no thogwa makasini tuthie na mbere tikamanaga na maingĩ bathithi ti wari ndo akengume saa asa ndi guthondekera macini wa biso kambia kurege turorete mweri wa wiki ya wendo tiothire tugithie kuogo tu ciangariane ati kuangariana vibaya makuletana juu tuke wira ma please ni turute we sawa ri sawa thank you Joy you the best I'm always the best obate kule office ile ya Rugongo ile ya Pauline we ability wira wa technical studio and operations niguo hiri no ya radio week technology ndako ana habari za kutoka kwako hakuna habari wacha hizo wacha kunipea mood swings hakuna ni vile wewe sijui na kuanga aje si tufanye ile kazi tumeandikiwa okay thank you wacha kukujam hivyo kuragwo na mood mega hari muthuri kitu baya toka na pesa nyingi muno makiria cia changamkia chapa that is true star 236 star 2 hash tukunageria pesa cia kuchangamkia chapa na pesa ni nyingi muno makiria togota ukunegeria ngiri 5 kana ngiri 10 kuringana kimudi gitura geguka thank you no rikana ni ciura nyingi muno uracokia we wish you all the best yeah thank you star 236 star 2 hash changamkia chapa all right tukunageria pesa tunaumagira atanadikia tafarira itu ya kuihoria wa Thursday all right in the meantime gutumekia matondu wi muthuri murata wakwa ate tondu wi muthuri murata wakwa ejo monde kuruma muraruma gone mama wao ate de muthuri murata wakwa ni you're my colleague gutumekia ma toni juu kemo gitumo Joy no kinyie guteme gwe kamode na Ruthi wa karinde wa Ndeithi Ruthi ndahado ararumio when I was away kimarekire ndeto ciakwa ni nginyu kuri yona igakinya kuri nie wachane na gari yangu kabisa kamode achane na gari yangu kabisa alisema gari yangu ni manyo na dikinya yangu nene kwa na dikinya yangu kubito wira-ini atitiga go Kiambu tonde ndaga kuona jamu na roundabout kamode karachoka kana gari yakwa ni nguru ina ginya kihara ati hana tenyuaga hana mwene kamode wachana na gari za wenyewe ushughulikie na maisha maku wewe kwanza huna gari gatire gari kamode hana kafaruthi angiaria yo singili kafaruthi wa kamode angiaria tondu we ena gari ono ko nika viti niguo baba kamode kinde kirumaga gwake no thitovu na masini ya tokeni
gitofu na masini ya token. Ashughulike na maisha yake, aachane na gari yangu kabisa. Kama ni mzee awachane nayo. Kama hiyo taki roundabout ni yangu. Achane nayo. Niguo kugetawo ario the logbook cio irathoma kwa NTSA. Jwe na emwe. Ndi hau. Kenaki tiga masini ya token. Na birth certificate. Bathi gatire. Atire bathi. Tiga na mwana. Gari yo ya bathi. Yo ndire igirira. Ikiraga na muciari. Iyo si saidi. Tiga thenya nike kigenake. Na rangi muiro. Ona ndarete misarena. Kama ota shemo ni u. Chana na maisha yako kabisa. Kadiga temanie. Asa tiga na mwana. Kadiga tegemanie haha haja. Saini ajarana. Sikiponi. Nengo data kindo wako. Ndira kuinukia musie kiraita kenda ngakora murugamite na mwana keoria waguciarire mwana uyu waku na mwana keoria waguciarire mwana uyu waku yaruveta saini ajarana sikibodi ningwendete kindu wako yaruveta saini ajarana sikibodi ningwendete kindu wako. Oneho. Unaendaga hivyo. Aya. Jaruveta nionga. Ena iheo mama. Iheo muko. Atire we gira iguru. Ona rekeje rumbo rwake. Gira ide iguru. Mugeheria akari ndo watagi. Tikamenya thogora. Kamongea konge koro warora. Ni ndorete na kamenya the worth ya iheo. Ati negato. Karatathi karuma ugo. Karatathi? Yeah. No karatathi. Hi Jenny. Gasheni. How are you mami? I'm good. Kai, karibu sana. Asante. Nwazo serera? Oh my good lord. Yeah. Alafu ukasema tukuwe na gifts. Yeah, because it's Valentine's. And I had to gift you. Oh. Us. Both of us, Nike muheani wihewa. Ase nirakuona muthira mbere. To be honest, nigo ufagira gyaku nigo kurehera. Toro nduri? Dino kana. Seriously? No digamagana Mary Masai. Heana icio githii. Ngai. Karibuni sana kwa Inoro. Thank you so much Gacheni. Let me can I stand? Yes you can. With my night dress on. Oh. Era corona kaita maidori darire kana ire matwa na bata tokere mera wendo wito tohetire bere sheri hamwe na rata niye nawe tutigatigana na reure ndakumira sheni wito mwedo wakwa era corona kaita maidori dire ho. Neho. Ke mwana wito.
thikiriria mwana ndana ro yeo ni gasheni adedanga manya thikirira Nadikendanie nawe tutigane Happy Valentine's to all the lovers na wenye tumeachwa wimbo yetu ndio hii. Oreranie nawe twaranirie nikwendete sweetie nadikendanie nawe tutigane mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkĩniĩ ngwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetwohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkĩniĩ ngwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetwohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige my love nĩkĩ kaĩrenda kũrĩra Kidia nampea dhao Bili ata naga machozi Orera mwendwa Orera nawe twaranirie nikwendete sweetie na ndikendanie nawe tutigane Orera mwendwa Orera nawe twaranirie nikwendete sweetie na ndikendanie nawe tutigane brand new very new. Unasikia aje sasa uko na ngoma mpya? Nina simpia wanaume huku. Ya Jomo. Can you graduate here? Yeah. Mwendwa wakwa ndĩrakũrora ngaita maithori ndaririkana irĩma twana mbata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twahĩtire mbere ya aciari hamwe na arata ndaririkana irĩma twana mbata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ Shari hamwe na rata niye nawe tutigatigana na urenda kuniga Mama mwendwa wako wakendigatia baby ai Orera mwendwa Orera ni nawe twaranirie nikwendete sweetie nadikendanie nawe tutigane Orera mwendwa Orera ni nawe twaranirie nikwendete sweetie nadikendanie nawe tutigane Orera mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkĩniĩ ngwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetwohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo ũratũma ũndige mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkĩniĩ ngwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire njĩra baby kana baby nĩndetwohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra mwendwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love
sweetie na digeda nina wetu tigane ae orera baby inegene rehora gone shora iriaine betigira ya ng'ombe nywe mae aya do matiga kwinainie toke mushie uyure dayo na wendo one mwedwa tugitherema otage koyo na mobi inegene rehora gone shora iriaine betigira ya ng'ombe nywe mae aya do matiga kwinainie toke mushie uyure dayo na wendo one mwedwa tugitherema otage koyo na mobi orera baby when sema ni rumba mama wape orera mwedoa orera nina Ganete. Kwani wewe unajua ni vibaya sana kukosa mabeshte ambao pengine hawakumbuki. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩheagwo mahũa arũme maheagwo mĩgũnda na makonio makayono ni ahikiao maheanaga kitu ya kuheo tunazipokea ndio hizo niguo Jenny mwire horera mwendwa horera nie nawe twaranirie nigwendete sweetie na digeda nie nawe tutigane ae. I love you as much as I didn't bring you a gift. Hiyo ni wimbo ya kusema. Tena alafu unataka hizo pink. I wouldn't mind. Pink. Yeah. I have daughters. Pink. I have daughters. Horera regi. Horera mwendwa horera nie nawe twaranirie nigwendete sweetie na digeda nie nawe tutigane ae. Mashabiki makuyore ni mathima kirore ruboro. Tirutangate ni ruboro wero. Ndoto maheo mahua. No, I know. Torungulia. Ne kasedi. Ni kila kiagenia na kiamakia muno ni ati joy huna hata feeling hata moja. Hata uwezi lia. You see when I cry and it's coming from a girl, yes. I don't know, you might mistake it. Tiria bere ko heo guku. Wanale ingi cia goragoro. Okay. Jana umeona vizuri mimi uniletee maua. Niangalia. Anyway, thank you so much Kaseni. Ona gwiciria maito. Ma tokona utire mundu rahe maua ma. Gwiciria maito ni undu wa bata muno. Thank you. Na maito. Kurathima. Iwe maito riu. We maito hare mwana oyu. We maito wito. Gai. Thank you so much. May God bless you. Thank you so much. Na Ngai aguturirie ngoro eyo. Thank you. Tukwendete muno ona. Na nini ndimwendete. Asante. Thank you kwa kunipea hiyo 10 minutes ya kukugift. We love you so much. It means a lot. Thank you. Next time nakuletea kitu. Birthday yangu next month. Umlete. Yeah, next month. What date? Nitakushow. Hiyo nitakuja. Murehere nona hena jure. Muthikiria ino FM tena. Hena jure sira kava ikihara nicio nete. Iria cia kuihorererio. Mwethere kau. Tamwira guvia. Mwira guvia. Teke. Fata thima size. Ke oi kai. Kana tape measure. Foto hanyi. Tene neho. Atini arona te guthii hathara. Umenye ure hana niguo raudira mbeca. Eni tondu ni gagutumwo. Ningi kiheo mundu ahena kana ngoro theru. No wega ni sawa. We can deal with it. Ndwikire go reciprocate nakio. Ya. Ugwika na ki? Ndukimenya. Akuria. Na meangire monake munyinyi. Ni we na megutha. Ndio na megutha. Thank you Jane, thank you so much. Thank you for having thank me. You so much. Thank you. Asante kwa kunikumbuka. Yes, na thikiriria inoro. Ni wega ni guthikiriria ndagika icio 2-3-5. Ni ndakena mathie maigwe rwimbo ruru rwakwa rweru ruretwo mwendwa wakwa twarurekirie ira. Wale wenye tuna wapenzi wimbo yetu ndio hii. Ya kusimba. Wale wenye tunataka kupendwa wimbo yetu ndio hii. Yaani tu hii mwaka nayo nimeamua. Mwendwa wakwa. Sikatiwi. Ruu no ginya nie. Jane enda kwa
ndure mundu mani ndiri nä kå regwo ä kana nä kå marega kana nä gå tå rega cori ni ngumu ni mbaya. ni mbaya. Thank you so much darling, God bless you. Thank you so much. Nagaiwa moyo kurathime no gino Valentine jega. Happy Valentines. Thank you so much. Thank you. Happy Valentines Adwa Inoro FM. Thank you Kairetu. Wow. Wow. Mwedo wakoa tirakorora gaita maithori ndaririkana ire matwa na bata tukiremera wendo uyu wito twetire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũngiga mwendo wakwa ndĩrakorora ngaita maithori ndaririkana ire matwa na bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twahĩtire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũngiga mama mwendwa wakwa wakendigatia bebe orera mwendwa orera ninawe twaranĩrie nĩkwendete switi na ndingĩenda ninawe tũtigane orera mwendwa orera ninawe twaranĩrie nĩkwendete switi na ndingĩenda ninawe tũtigane orera mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũko mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo ũratũma ũndige mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire njĩra baby kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra njĩra mwendwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love mama orera mwendwa orera ninawe twaranĩrie nĩkwendete switi na ndingĩenda ninawe tũtigane orera mwendwa orera ninawe twaranĩrie nĩkwendete switi na ndingĩenda ninawe tũtigane orera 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 baby inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie tũke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie tũke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi orera orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwendwa orera ninawe twaranĩrie nĩkwendete switi na ndingĩenda ninawe tũtigane orera orera
wow. Hey, Nice one. Ni nini sasa? Tutikuhia leo mwendo wakwa. Tutikuhito no ahe ihele. Munyakora ni honi atirina na basi ya gaseni. Na nedere ro iheo nani. So sitaka sana. Love you mama. Love you. Yamedhome kidogo Facebook komenti. Amatani. Doyo wito. Kebugu wakenigetha njwe video. Mutikiria tena iheo siaku. Siachangamkia Krisi, siachangamkia chapa. To kunegeria mbeca cia kumuthikita ru tukwendete. Musimu uyo wake ndwetwo Valentine. Nigetha twarire mwenda waku iheo. Nigetha anayo kiigue wega. Ndukaigue uru. Tori andu ange matigwo guku. Kugethira wera gucokia ciuria. Gucokia ciuria nyingi tora kungehoteka ni amu mbeca cia kwikire kundu guku tugika draw ya tabarira ya kuihuria todo kuregiringi kunengeria ciringi 5,000 kana ciringi 10,000 kwitukira gwa kuria gwachangamkia chapa yes na ciuria ni ciiginya mani na Inoro FM githe tiguo tabe turikie ginya hau ukorio no cio wikaga tabarira ya kuihuria Joy wa Macharia B Jomwanya thira B kamode yes kiuria kiria wanyita right ri ukanegeria point igana rimwe na kiuria kiria wanyita wrong ri ni point 50 no rayo point 50 nigetha point ici ciothe ciaku cikoro cikionganirerio na nigetha ukorwo kinengererio mbeca vari are we together? Yes we are. Taru mundu gwitwo muturu wa muiru Sunday akaheana mbeca igana ciringi 200. Can you imagine? Can you imagine? Rocine rwa tene. Can you imagine? Unengerio ciringi 200 na gutire point one mwerorira. That is true. Kuureke point ciaku ciothe ithakire kundu gwake. Kundu guku. Gwachangamkia chapa. Star 236 Star 2 hash. Shokia ciuria nyingi. Nigetha uingehie meke yaku ya kwihotanira. Aya, kore mwere wa Facebook ni ndona ndo ingimono mari thiini wa mutambo. Joy wikuo ta Valentine aya. Ni ndiragwetu. Ajua sijui ni nini nimekufanyia. Okay, mashabiki tafadhali tatumai ndumiriri cia wendo na mutumire Jomo mutikandumire. Please. Nikinye harehe muthuri uyu. Tigai kundumira please. Muthuri murakaru. Please wacheni kunitumia. Kiheo gikirura kihebe cigana. Tobe tugichabue. Kiheo. Isi wale rorisi. Mwendo wakwa ndirakorora ngaita maithori Ndĩraia mbũgua ndaririkana irema no ũmũguthũkĩra kana nĩ atĩa gũrarĩa wendo ũyũ witũ twahĩtire atagwo ũũ mbere ya ciari hamwe na arata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda rũrũmbo rũthaka bas tukiritire ga 12 ni ayo linki riu ne kurana tondu riu mundu thuri onake ri wakamidokite ri kiri mashabiki mara mitambo-ini tabite mihulio ro ugo linki yetugo no githiri mundu gwitwo muiruri wako muthai ambe kusalimia tena sana chairman gitao wakuria mwaki wa Gatongora ne kugethia oronake Gatongora yes Gatongora ni kuria Ruiru haria Ruiru yes haria bypass ya Kamakis Njira makiri mitambo-ini wega ta wega wana kutusikiza na makoga show iko tamu tena sana zaidi. Alethe makiri mitambo-ini tumwendete muno mundu gitwo Maina Muthigari wa kure industrial area. Ne kugeithia muno nake ne mundu gitwo Dunga wa kure mwena wa Ting'ang'a arajiraje mugithiria Joy muno no mwire ekuta bathi. Aiyo. Tuikuta bathi. Wetu oya wanyamu wakati wewe Recho Jenga akiri mwena wa kuria Iraq Baghdad amekusalimia tena sana. Mwendo wakwa ndirakorora ngaita idhaa rĩa kũiguithania ũru ndaririkana irema twana no guo kaigua Saturday mahawa makiheano wage kuhewa bia kuigua ũiru ni ndaheo already unataka kuheo mbere ya ciari hamwe na arata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kire swĩngĩre kwa mũthĩ uguo niguo amwe magaikara Saturday uguo wikarite riu uguo na we riu umenye wina thina munene muno tondu no ambiriria guikara tene uguo uikara uguo ginya Saturday muthini Thursday Maekinya njio makome mahohu onke mahohe urasi hebe asigana heisi wale herbo riu haha no amenye utira makania kira ndirekira nyamu kuhe ni yakwa kuma muthi usoke wikire buthu hau si mimi nimepewa mtu anapewa vitu anafanya vina tebu aka kegine chana nayo nipeni guze basi hapana iko na pink na ni ya madem
Na ile ya red tulipewa Achana kwa gari nayo. yako. Ile gari yako. Wewe kwani hauna mabesti wanakupeaga? Beithego. Utirie mashabiki mare aratajo mama muri hagire. Heagwo ni kuona ni teyonanagia. Ago ikara hau kau. Tia kugira macini nino. Niki. Ni guthukia macini cinoro. Mahua mau maige ona ko. Weka mbali sana maua. Mahua tu kuria. Smelling very nice. So what? If you had matuheaga iheo na tutinda tukionania. Ikone bia watigirwo. Haya muthikiriria ni tukwendete muno. Shino ni show ya kuihuria. Tuko tugetha request cia ku imwe kwa imwe. Uso unacheka, what is funny? What is funny? Nago kahana na arume atatu maumite thutha gaceni. Ikoro kiri muthaka. Wetamurika kamera. I'm beautiful. I mean, I am. Look at me. I don't look like I'm almost 50. Yes. Manaka fiti na hii miaka Hebu yangu. tufanye show yenye imetulia. Hapana, unajua wewe ndio umeanza. Sijaanza. Kwa nini una feel na nimeletewa gift? Kufeel nini? Nabia kutondo ida riu. Tia kumurikiria kamera icio nawe. Turutire muthikiriria wira, tondu ni twandikirwo. Muthikiriria niwe gitonga gitu. Igua. Gitonga gitu. Tafarira akuihurie. Turathoma request cianyu. Uthomire kumehindira gaceni aumire haha. Guthoma ciothe. Utondo idire. Tingihihia. Kako gagasi. Mahua. Mwa. Wewe raheki. Unanipea nini? Wewe hivi ndahe mahewa. Na unajua umenitusi. Aje. Umenitusi waje de jongi. Ila wata kigo jongi wewe ihoriria. Kule kwa ngoma. Ko. Wewe nutuara numa. Rure Kenya begonio doge. Kegonio riko kwa hau no fati gukwira. Nona kora cio. Keguthome. Na ndira nyita wega. Kejokera rigitokoro hindo na igwa wega. Tuguthaka rwimbo rumwe nginya Eke tu. Ndu ni wamnyambiriria. Kana njire rungi. Gini, at least nyimbo tuthake variety. Muthikiriria ri kigwo nyimbo cigana. Keguthakire rungi. Urenda ruriku? Ruri guthaka no kone rwaku. Aya. Andu gathake nyimbo cia wendo guku. Riu ningi niki? Nyimbo za mapenzi, hii wiki cia mapenzi. Okay, what is wrong with you? Pengine rogira ndu matikahea. Nitana kio kiria mahua ma besa. By the way, Nitinayo mahua ma besa. munena witu ni wendete no nditikiritio. Tani tuthie uria. Iriku, niriku titikiritio. Kuka kurehe kukuheana iheo guku. Twaheana. Wacha tusikie ngoma. You know you are so selfish. But what is wrong? You have said because, that. Okay, already uratunia mahua hena angi matigitwo ta ithui gitiripo-ini giki. Atiriri, ugo tuthake nyimbo cia wendo ndio uthaka rwimbo rwa gacini. Ni ndirathaka nyimbo cia wendo. What is wrong with you? Then play without feelings. Uthake rwimbo ureka ruthine. Riu ni ndathaka na ureka ruthine utiu kama mahua. Atiriri, wewe ni woraria. Mbona unanukia mahua? Hapana, wewe ndio unaongea ngoma ikiimba. Rikireria rwimbo rukiina uraria niki ndureke rwimbo rwerie. Tiko kuika actions. Acia kiriu. Uguranungira mahua mau. Riu ndare kwa kunungira niki? Ni maige na kuja. Boguo tonga mahua ma guku. Ni kurehe bara.
Andũ iguaga wega ũguo Ngai. Ayayayayaya. Waka thara wene niki. Ũrajikiria mahũa ma waheo niki. Ndĩraikia igũrũ kamano ũcio haya. Niki Rusha inakuja hiyo side. Haya. Stop datifying the studio. Oi. Nituko tukeranĩria na Mwathani nĩ ndoka mbere ciaku ũrĩkũ Anti-Fidelis. Anti aina shida. Nitakuongelesha Anti aina shida. Ngoja Anti atayarishe maneno Anti. Atayarisha microphone yake. Alafu tutapatikana na Anti. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ niĩ nĩ ndaheo mahũa na ndihana andũ amwe arĩa maimwo Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndambĩrĩria rĩtwa rĩaku kũrĩ andũ aingĩ mekwendaga kũheo mahũa no matinaheo no niĩ wona njagĩrĩire nĩ njangangĩte mũno itarĩ ndaheo mahũa na nĩ ndaheo mahũa Mwathani. Ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho ona arĩa matanaheo Mwathani reke mwaka ũcio ũngĩ makaigua ũrĩa ndaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Hi Auntie. Anti-Fidelis. What is Anti-Fidelis microphone? See on. Anti-Fidelis. Anti-busy. Anti-Fidelis. Ata anifeel. Hi Anti-Fidelis. Anti-Fidelis. Okay, mimi sio mimi. Ona vile yako busy. Ni mimi. Hapana ngoja mwiterege. Anti-Fidelis. Naona tini. Nani na lengo mpaka na anti. Anti-Fidelis. Nenda maiki yake hiyo ni. Unalengwa na kila mtu kwa hii dunia. Hi Auntie. Oi Ngai mara niguo mwethete maitha maiki. Hi Jomo. Hi Auntie, how are you doing? I'm good, and you? I'm also very well. Is there an issue? Not really. Ni kuna ndrona we busy muno na gati ya wira waku. Nibu. Tondu yo afata na mane kuheta gitio. Muno. Guku studio he mundu arehe mahwa studio. Ndeto ni jitikirie ni mawatho na mitaratara. Ndigwete kugirio kwamo. Okay. Auntie. Wiki no ne wiki ya wendo turorete muthenya wa Valentine ni Juma. Niguo. Rucio ni Friday. No turanu nawe Saturday. Ukuna tegi kurehera kirucio. Kiheo gya Valentine. Tone gutite. Urenda kuhe kiheo gya Valentine? Yes, please. Specifically gya Valentine kana kiheo oguo? Kiheo oguo no tukibatithie Valentine. Kiheo kya gutikine gutite. Naka no kwamukira. Ukandia. Feel. Uhe kiheo gya Valentine. Ni gugutea. Nikundia. Yes, please. Ukwamukira ki muthenya wa rucio? We sawa kweli? Ndũregũmĩra mũno Jomo? No sawa. Are you okay? No, I'm not. Yeah, nĩkĩo ũiguire ndakũria, is there an issue? No kaũndũ kanini mũndũ angĩ notice. Nĩ karĩkũ hihi? Nĩ ka mental? Mental na physical. Ndiraigua ta ndĩraheo gĩtĩo kĩrĩa kĩnjagĩrĩire thĩinĩ wa ceceni ĩno. Mũno nĩ andũ aturutaga nao wĩra. Hena mũndũ specific ũkũhĩtĩria? Joy wa Macharia. Aya, rai. Nĩ mbara cianyu na Joy. Ticio mũno. Tati thĩna wothe wauma nĩ ũndũ maiheo ici ndareherwo. Ici wareherwo nĩ gacĩni? Can you imagine? Kakĩigua ũiru? Exactly. Atĩrĩrĩ Jomo. Athuri matiguaga ũiru. Nice one. Ũrenda nĩ kũmwĩta. Alafu kwanja heo nĩ a girlfriend. Yeah. So why are you bothered? Tondũ ndaigua ta ingĩhe mũndũ ona ni heo. Tondũ ndaigua ũru cirehetwo mbere yakwa. Na ũrenda kũhe Joy? Mbere, yes. Rĩu ningĩ ti Auntie. Ndĩrenda kũhe Auntie. Ndenda gũkũhe gũcidivert rĩu cithiĩ kwĩ Auntie. Handũ ha ciũrĩre. Tigana kĩoyo. Niĩ reke njeherio ithabu-inĩ rĩu. No ũrehere Joy tu atĩ na thĩna. Ndũndĩĩte onawe? Nĩ ngũtĩĩte mũno. No ndirabatara gũkũrĩa kĩheo ũguo nĩ ngũtĩĩte. Koguo ndwarehe na Joy kũndũ kũngĩ? In short. Ndĩmũhoria kana wĩ sawa? Mũhorie ndainũka. Amarera njaro ndoka mathikereria
mwana musane aye sweetie umarera njaro ndoka mathikererie Oiga imwana ni omothe kwagerire ndigwe kinya guthie kuria kamo Ni thaa kenda tabuthomerwo mohoro ni Auntie Fidelis Wang'ang'a. mathaa ũramanyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Haya, weka kaende Inooro Mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Aikari a Thika nĩ morĩtio kũhũthĩra maĩ marĩa meho na ũbacĩrĩri mũnene kuona gũtirĩ na maĩ ma kũigana ma kũmanyotora. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya kũheana ũtungata wa maĩ mwena ũcio Thiwasco ĩrĩa ĩtambagia maĩ gĩcigo-inĩ kĩnũ Moses Kinya augĩte kumana na icigo nyingĩ gũkorwo itekwamũkĩra mbura kwa ihinda iraya rĩu ikĩro cia maĩ nĩ inyihĩte noguo he bata mathimathimwo. Na kĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Thika Kenya augĩte ona gũkĩrĩ ũguo kwĩna mũbango wa kwararamia thitoo cia kũiga maĩ kambuni-inĩ ĩno arĩ hamwe na tabarĩra ya gwaka ndemu ya Thika ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga maĩ maingĩ kũhũthĩka Thika na icigo-inĩ iria irigicĩirie. Na kĩrĩa tũngĩũria nĩ our customers kuma gũkũ Thika mahũthĩre maĩ marĩa tũramahe na njĩra ya ũgerereri na nĩ tũracokerire program itũ ya rationi nigetha tondũ kũrĩ andũ marakorirwo maĩ matirakinyĩrĩrwo wega nĩ tondũ andũ arĩa marĩ upstream nĩ marahũthĩra maĩ mũno rĩngĩ na gũitĩrĩria nyeki maĩ mahũa na maũndũ ta macio. Na kĩrĩa tũngĩũria mũingĩ nĩ atĩ ration program ĩyo tũthondekete nĩ ya kũgeria kuona atĩ nĩ twaheana maĩ na njĩra ya ũgerereki mwega na kũiganania kwega nigetha andũ othe makinyĩrwo nĩ maĩ. Ũguo nĩ tũngĩkũria wewe mũikari wa Thika ndũgetĩkĩre gũitĩrĩria nyeki maĩ hĩndĩ ĩrĩa your neighbor ũrĩa wĩ kĩanda waku ndaragĩa maĩ. Wĩna muradi ũrĩa ũroka mũnene mũno ũrĩa ũgũtũhotithia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mbura nene tondũ incidences nĩ ciriũkaga tũkaiga maĩ ndemu-inĩ. Family imwe kuma mwena wa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ ĩkaire thirikari mateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Lebanon mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Erĩkanaga kũhũrwo nĩ aruna ake marĩ wĩra-inĩ. Rĩu family ĩno ĩkĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio Francis Madi nĩ athikĩrĩirie kĩrĩro kĩao. Family ĩno ĩkĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu ĩrakaĩra thirikari ĩigĩrĩre na ĩmateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri wa Lebanon mweri wa 11 mwaka mũthiru. Majina yangu naitwa Mishi Emmanuel. Marehemu ni dadangu. Nikapata habari hii Novemba tarehe 24 kama amevamiwa na wenzake, ameumizwa kichwa. Sasa nilivyomtafuta siku hiyo ndo tukazungumza, mimi na yeye alikuwa hawezi tayari kuongea. So nikaambiwa kama siku ya pili yake nikaambiwa amefariki. Wanasema hakuna embassy ya huko. Sasa wanatumia embassy ya Kuwait. Sasa kila siku tunaambiwa tusubiri paka leo. Oho family ĩno yugĩte ĩkoretwo na kĩgirĩko kuona nĩ mageretie njĩra ciothe kũrehe mwĩrĩ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ no igeria rĩao rĩkaringa ihiga. Tumejaribu kufuatilizia vile mwili utafika hapa Kenya, lakini tumegonga mwamba, hatujapata njia. Tumefuata makansela, tumejaribu kuuliza majirani, marafiki kama tutapata msaada, lakini kila kitu kimefungika. Kwa hivyo tungeomba serikali ingilie kati haya maneno, tuwe tutapata msaada, tuwe tutasaidika, angalau huu mwili uje nyumbani, uje uzikwe, kwa sababu watoto kila siku sasa wanauliza mama atakuja lini. Hata mimi mwenyewe nimekwama, sijui ni kitu gani kinaendelea sana. Kahinda-inĩ kau family ĩno nĩ ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre ikinya rĩa kĩwatho nĩ rĩoywo kũrĩ arĩa matafanirie gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao. Basikia vibaya sana. Watoto wanalia kila siku, baba au mama yuko wapi? Kula sisi wenyewe ni shida. Saa zote tutafikiria
utakuja lini? Saa zote tafikiria tufanye nini? Tunachanga mchango kidogo lakini hautoshelezei. Ambao hawa kubwa ndio kutusupport. Hatuna msaada wowote. Tunataka mama aje Kenya. Na yule aliyofanya vile apate adhabu kama vile alivyofanya. Serikali ichukue mkondo wake. Ichukue sheria yake. Tujue amechukuliwa sheria. Manake asipochukuliwa sheria kesho tena atafanya jambo kama lile. Adoine ha Inoro FM kumago kugeshwa kaunti ya Mombasa nyitagwo Francis Madi. Na thukuru wa Githurai mwena wa Roysambu guku mucii wa Nairobi ni urugoretie tabarira ya kurugira ciana irio kuhuthira hinya wa biogas kuma cioro-ini cia cukuru na nĩ riko rĩtanyĩtwo kũnyihia thogora wa kũrugira ciana irio ũndũ ũrĩa arutani na aciari mwena ũcio makũngũĩire. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Aciari na arutani thĩinĩ wa cukuru wa Githurai gũkũ Nairobi nĩ magĩte na ihũmũka harĩ thogora wa mĩhang'o ya kũrugira arutwo irio. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika kũrugũria tabarĩra ĩyo thutha wa gwakana kũrugũria cioro njerũ 34. Nĩ twakĩte cioro 34 34 toilets. Twĩna ataaramu kuma Switzerland na no matũteithĩtie gwaka cioro ici nĩ matũthondekeire biogas kuma ũmũthĩ thukuru ĩno irio igĩkorwo ikĩrugwo gũkũ marĩtũmagĩra biogas. Ũhoro wa ngũ na mwaki na ndogo ũcio wothe nĩ wathira thĩinĩ wa Githurai primary kuma ũmũthĩ mekwambĩrĩria gũtũmĩra biogas. Nĩ tabarĩra igathĩrĩirio nĩ aciari hamwe na arutani thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Jero, mwalimu mkuu wa Githurai Comprehensive School. Hii gesi itasaidia sisi wakati wa kupika, tutapikia nayo, hakuna kununua kuni tena, tutahifadhi mazingira yetu. Jeni Wangare BM Chair irathi cia bata muno irathi thatha turi kuhinguragwo muthenya wao mothe hamwe nacio twina cioro cia kifahari cia kirathi kia iguru twina cioro nginya cia andu aria mena challenges ama mawathe ni automatic. Ndimukenu muno tondu mũmbunge witũ ni arutĩte wĩra mũingĩ muno ni atũthondekeire indo turona na maitho agatuthondekera cioro agatuthondekera nginya irathi. Mwafrika ni acokete karugũria irathi njerũ iria akĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF thĩinĩ wa cukuru ũcio. Nĩ athigatĩte aciari mwena ũyũ arĩa matatwarĩte arutwo wa grade ya 10 kũmatwara. Twakĩte irathi thathatũ kuri ono nĩ thiĩte na mbere na kũingĩhia ciana. Irathi ici thathatũ nĩ ikũhota gũtũmĩka nĩ ciana. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria gwaka irathi ingĩ 4 kuma mweri ũyũ tũthiĩte ciothe ciũke irathi 10. Wa constituency ya Roysambu nĩ twĩrĩte arimũ anene a secondary school principals tukamera tutikwenda kuigua he mwana ũraigatwo thukuru tondũ tũrekeire kũheana basari na tũkũhe ciana ciothe cia secondary school ciothe cia Roysambu. Na nĩ twĩrĩte aciari tũtikae kuigua atĩ kwĩ mwana ũragĩrĩrwo nĩ gũthiĩ grade 10 atĩ ne mũciĩ. Tarĩu nĩ twakenio nĩ principal wa Githurai secondary nĩ atangatha auga irathi itirĩ na ciana, aciari marehe ciana senior secondary grade 10. Nĩ ũndũ waguo tũngĩigua mũciari wĩna mwana mũciĩ gwĩciria no atũtarĩrie gĩtũmi gĩa gũtũma aige mwana mũciĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Githurai Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Noro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndaikirie takataka ya mũndũ mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcande, akiĩte nginya ngagĩa mawathe, nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ, nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie. Ainũkaga mathaa marĩa kwenda, nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko, nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe, irabu-inĩ ciothe akombaga njohi, irabu-inĩ ciothe akombaga njohi, ngarĩhio. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie. Mwaki wa Unga Star Superstar, ngũroraga ngona we ndũrĩ future, mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo, wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha, menyerera gũtũũra ũthiribĩte, menyerera gũtũũra ũthiribĩte ndoro-inĩ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie. Baba mzazi huyo kwenda kindukulu, niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye, nĩ nduĩte itua rĩa gũtigana nawe, ndũmenyaga nginya rĩoneteo, na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ,
Wambena mae marusine gatene Okiete okuigana muiretu uyu Okiete okuigana muiretu uyu Muthenya umwe ndiri gwika kiundu Muthenya umwe ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Gitigie Wise Wamoge Salimika Nindegete twike ngombo ya wendo Mundu ature agucoketie na thutha Ati tondu mwiraga ni mwendete Ati tondu eciragia ndungiona ungi Ati tondu eciragia ndungiona ungi Uhikie Ukiete okuigana muiretu uyu Ukiete okuigana muiretu uyu Muthenya umwe ndiri gwika kiundu Muthenya umwe ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Ndiri kunywira vangi Gitigie Musa Nasri Geireria Gogo Kifari Joseph Aita Etagwo Tony Young Rebrotha kama makirero etagwo Takataka mitaboni ya Inoro FM kidogo sisikie kitu lakini niko sawa saa hii. Mimi nasikika. Aya sana. Na mimi niko sawa tena sana. Na gacokaria Ngai witu gatho nikujiga na kuhe ugima mwega wa mwiri. Niguo. Muthenya wao muthe muthikiria wako ni nguhete gitio muno. Guku kwa Inoro FM jitagwo Jomo. Na Jomo ni wanyathira alone. Haria makiri mutabu-ini, thank you so much. Kumugeithie nginya cui iri thira. No rikane bugwa na ni nguhete gitio. Na cui no dramika nyika. Yeah. Muthenya umwe ndikuguceria ndukuru Muthenya umwe ndikugika kiundu make Haya basa Sida isia detega ni thaa kenda Tukideka na 17 Goko chagurite ni sesheni ya kuina Inoro FM mushini wotu inotana rikana Tukiri na besha cia kuhia changamkia chapa Ni star 236 star 2 hash Tukunagari shiringi ngiri 5 Kana shiringi ngiri 10 Cokia ciuria cigimainie na sesheni ya Inoro Na tabarĩra citu ciothe O ndumwe na atangathi Nigetha tugutuge na kimanjĩka kia besha Mũrio nĩ mweri wa wendo Na wiki ya wendo Ijui andu mekoheo iheo na ngimataheo Na ngimaheo iheo ona Itari na undu irauga Okuheo tu nigetha aturithie aria angi No tutikimakagio ni mundu wothe raheo kiheo nigetha aconorithie aria angi Haya, simani na mdugutu papasi Mufejo na yokiri mundu wa bata muno Mdugutu Hene arajiraja mundu mitabu-ini wega ta wega githiria Jeff Kuria Trimek Joki, how are you doing? Uko fiti tena sana. Mimi niko fiti tena sana ndiye na undu ono mwe oragia. Eliud Kuya, how are you doing? Yani ni orasiumu. Gathoni wa shushu Nakiri mitabu-ini wega. Unani assume kijana? Wega. Wakarede ba Deithi neguhete gitio muno wakarede ba Deithi. Neguhete gitio oro kuga tu. I wish no tuheo tabarire mwe tu nawe wakarede utikie ni gutite wega ta wega. Deite ne shoho. Tucamania na mundu tu mugore wa Karirũ nigetha turehere Thank you. Tha kenda na ndagika 19 guku ni kwa Inoro FM ucio wotuginota na ndo no weciria ati riu ati angatiru guikara hau ati thondeke ni ukwagithia tha aria riu tuone mimi nini ndio aria ni atia aria muthuri basi uongee. Mimi kwa ni kazi yangu ni kukuashia agerie. Hapana, unajua wewe ndio umeanza geria. Mtu anaongeaga time yake. Sasa wewe umeongea, imagine umeongea 20 minutes hautaki mimi niongee. Kwani wewe ni nani? Bogua, huyu ni nani yeye anatubeba aje? Unaongea aje for 20 minutes? Ndathi kwali ukanega, gathi kwali ukanega. Kiuma katakateka yuka advert. Uwe advert ile kuna magaidi wa kadri maita iko miukiwa ndio moyo na kesho. Wewe ngoja time ya kwa karidi ufanye show. Mimi kwani mimi nasikia aje wewe ushinde hapa umenifidisha kwanza uliniita jongi. Sasa hizi ukasema sijui nataka ufanye show na karidi. Unaongea 10 minutes naenda kuongea alafu tena unanizima kwani mimi sina roho.
Thank you so much Benjamin Wangare. Kai. Nakutambua sana Benjamin, mkubwa wangu. Wow, nakupea heshima. Muru kabisa. Yeah. Muda wote kuidhia nani yake? Ni guy mimi na ndadia. Hebu tufanye show. Uko baidene tuli. Ule mudo akamwa tunyitwo moyo uyu murango uyu. Ateka thomo gore rugaro-ine. Kore mundu ri thomo. Thie nawe. Atege guo. Amemerekia eri. Atabarera yako ihuria. Kumamora session. Makiro ya iguru wa mega. Joy na jomo. Karaigu. Ano ni de muraigu ogira. Gaguota. Jomo goiterwo studio ni Joy. Atuge giku giake. Agurukire kwa wira ide. Aitĩtwo nĩ co-host na waya microphone. Nani kwalira maturanagia ki? Nikitutharanire ngoro. Aya tuthabia nawe. Shida inakuwa gani? Shida inakuwa ni kufilishana. Hapa mimi nimekufilisha wapi leo mimi? Okay, leo hujanifilisha but of late tumekuwa tu kuna moods hivi na nini. Na kwa nini leo wewe ndio sababu why were you angry? Rekeri gwire tidi angry ni kuigwa jigwire uru because I had my own plans for you. No, you still have a chance. Nona ugwa heyo hiyo mbere yakwa. Nitakuhagira mai magima mundu ethambe namo. Ngaita makadori mundu mwega. Ore rwagira mai agira mai magima matheruka. Ugithi kugira mutu ukore mundu na mobaho. Kundu ku weka rugu. Aterere, I was surprised. I know. You did okay, what would have happened? Nani alijaza gate pass? I don't know. Sio wewe host wa show. Wana imwamondire wa mbere. Ndenda kuria tiriri, okay fine. Ni ngira na mahwa uko ndaziki atia. Ukomba kumwira akenjurie muthuri wakwa. Mwene mucio uyu. Mucio uko ya mathaa meri o muthenya 2 hours per day. Ni ndiko ndugamire mucio. Kugihane kondu ningigiro ndi wa mbere kurio. What happened to Joy? Yes. Okay. Is she emotionally stable? Is she unstable? Tono ndi tutikuikaranagia nawe mathaa maigana? Meri. Kugu mundu tanaika undu akaba kuria Jomo. Yeah. Yes, that is true. Koguo horosi nda uthirire hau ona kordire mukeno. Are we together? Koguo riu mama ho ndware ku. Riu mau ni kunya kuria gutwara. Sufete huthagira nawe iyo. Iyo. Kwa rucio ni weekend. Kindu ngekira hau. Turakerora umuthi. Riu thina uma. Ni mahua. Thina uma kureherwo iheo itarehete cia kwa mbere ndaya. Mimi ndio ningeanza alafu mitingine yale. Na nigetha thayo ucoke nyumba eno ribati kuika atia. Ku apologize to me. Okay. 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 Ona kinyi mwenda ndio gekinyo kagio ikukindira teto muno tikwo bata angikoro mwenda no uge odige nyundo ande toitange yuria mukuha Jomo. Mwendo amiona ni togo inigituragia ni gukiraniriria nowe itumbira kwano kwa sibu ikinya kingi gwali ukajitira turi joera mairava joera maitia oi nisituragia ni kagure sorry mwana kagure sorry. Gekinyo kagio ikukindira teto muno tikwo bata angikoro
mwendwa no uge udige nyundu wa ndeto itangĩiyũra mũkuha. Mwendwa wa mĩona nĩ ndogo ningĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria nowe itumbĩ rĩakwa no gwa cibũ kĩnya kĩngĩ gwathĩ ũkanjĩtĩra thuri njohera mairaba njohera maitia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria njohera mairaba njohera maitia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria. Thingiragia ngoro kuhana ta gĩkuũ kĩa mwendwa wa mũndũ atene nĩ gũkira ngaita maithori kanyĩrĩ kamwene nĩko kamũinagia njohera mairaba njohera maitia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria njohera mairaba njohera maitia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria. Yo tasokania dundu kũgitĩra nĩ kwega kũrĩ kuonia nĩ ũĩ mĩario ya andũ ndĩhinyaga ona ĩngĩtũra ndĩrĩ-inĩ ndĩngĩhinya. Wahĩtire ũkiuga atĩ ndũkandiga na hĩndĩ ya mũri ndũkokĩũmĩrĩria kayoto ng'aragu kiumwo mambura mahĩtanaga magĩthira njohera mairaba njohera maitia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria njohera mairaba njohera maitia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria. Witũ mũciĩ nĩ waritũhire mwathani Ngai. Ici nĩ mwega. Ici nĩ mwega rĩu maũndũ nĩ macoka nomo. Nĩ waigua umehil sasa. Nimehil na wa moke. Rĩu wĩra no ũrutĩke. Koguo show no ĩrutĩke. Sasa mambo iko sawa sawa. Ngũigĩrĩrwo mũico wa kũhil kabisa. Kuja nayo. Twakana.
twambe tuthikirie mohoro ma sports ore gwagitira kuria iharo-ini ni tondu ndora muguri akiri hano ririkane kuria gwachangamkia chapa ni turakunegereria mbeca thini wa star 236 star 2 hash so kiciuria cigana na ndora mundu ucokete ciuria nyingi muno guku acokete makaciuria o ithano peke yake ndugicokio na ukorwo ni ithathatu kana mugwanja tukunegereria ngiri ithano kana ngiri ikumi. Good evening. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Netuva wa madhako. Right, abamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Kirabu gia Fortune Sacco FC na reri ukwambiriria muthenya wa kiumia megukorwo magithakira ngucanio ciao cia ligi ya NSL akiharo-ini kia Wanguru mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mathite na mbere kwinora ari mbere wa ngucanio yao ya kiumia na kirabu gia Mofa. Captain Henry Kinyua na coach Vincent Nyaberi makiuga riu uthaki waga gucenjia akuona matingirigithania kiharo kia Wanguru na kiria marathakagira kia mucii gia Kianyaga. Bagucokeria county government ya Kirinyaga ngatho muno turaturite tucekete muno thiini wa Kianyaga service ya kivaro gia Kianyaga itirari kana ningi tugacoka nginya tukarumo ni timu nyingi muno ici cia NSL turathia ko tondu turakora service ya kivaro kia isa muno tugakenerera muno na at least bone tukubota kubutia taci baria turatinda no mabenya no mebira ya aerial boards ntukuria masambeki makoro positive muno tondu tukamabedi zote njega. Sisemi timu iko mbaya, timu iko vizuri. Tuko bado kwa hizo target zetu juu ukiangalia sahi zile game tumecheza. Tumemaliza first leg tukiwa na point 31 juu tulikuwa na point 32 lakini sasa ukiangalia vile Muri Children Family walijitoa nafikiria tushatolewa hiyo point moja bado tuko na 31. Ukiangalia race bado ni tight lakini kwa sasa siwezi ongea juu kuna time itafika niseme ikifika mwezi wa 3 hapo katikati hiyo table unaweza pata imechukua shape yenyewe. Kwa hivyo kwa sasa tunachukua game moja atand kama finali. Ngucanio yao ni ya kiumia thaa kenda cia miaraho. Nayo bodi ya ugendi bururi-ini Kenya Tourism Board hwaini wairanira haririirie irio cia hwaini kuri timu iria ire bururi-ini ni undu wa mbitika cia weekend ino cia gonya cia thi cia HSBC Sevens Tour. Minister wa ugeni Rebecca Miano akiuga ni mihango-ini ya kwambika ukungwiri wa mathako na urugari wa guku bururi-ini. We are here to set the tone of the season as we remind ourselves that while trophies may define the weekend, hospitality defines the welcome. Na ke muikariri gite kiama-ini gia kuramata mubira wa gonya bururi-ini Kenya Rugby Union Harry Tokacha agicokia ngatho kuri bururi ni riciria riu. For us as Kenya Rugby Union, this weekend represents an important milestone. Hosting this tournament on home soil speaks to the growth of rugby in Kenya and the confidence the global rugby community has placed on us. Na kuona tigiti ciothe ni ireketie kwendio kiharo-ini kia Nyayo weekend mashabiki maratanya gugakorwo na ihinda ria mwanya magikungwira timu cia Kenya Lionesses orodumwe na timu ya Kenya Shujaa. Na nyarari cia bururi timu ya Rising Starlet mari na mwihoko uri iguru gukorwo makimatha mweke wa mbitika cia World Cup 2026 riri magutungana na Tanzania muthi wa Jumamothi no ngucanio yao ya gucokerana. Starlet mari mbere bawe mwe gwa gifugo muthaki na midfielder Sunil Amanda akiuga ni magukinyira raundi ya muthia na ya kana. Wametu train zile weaknesses zilikuwa kwa ile game tumeshawakia ready kwa second leg. Tunajua haitakuwa rahisi lakini pia sisi sio rahisi. Lazima tutafight, tutapush na ikienda vizuri tunaenda kuwin. Morali iko juu, tutashinda na mission yetu ni kwenda World Cup. Na hii game lazima tushinde hii game ndio tuende World Cup. So hii game ni very important for us. Na ke defender Patience Asiko akiuga mathiete na mbere gwithagathaga kabine yao bururi-ini wa Tanzania. Hata kama walisema grau yetu iko mbaya, pia yao pia sisi tunaweza win pia hapo hata kama ni mbaya hata kama ni mzuri. Jembe si mkulima. Si hatuchagui grao venye imekuja ndio hivyo ndio tunaicheza. Tumesha adapt. Kama si players kwa poa, kila mtu amesha adapt. Kenya wako TZ. You are all welcomed. Mkuje mtu support. Sure that tunaenda home na win. Na tunaenda stage
the next World Cup. Ja wa Flori coach Thomas Tuchel riu egutungata tanyabara wa timu ya Ngeretha nginyagia hingo ya betika cia Euro mwaka wa 2028 kuringana na ndumiriri ya FA. Tuchel anirirwo ta coach Oktoba ya mwaka wa 2024 akio ithenya ria Gareth Southgate riu agiteithiriria England gukinya ngaragano-ini cia World Cup cia mwaka uyu. Tuchel hau kabere akionekana tomwe wa coaches aria mangiyukirie ithenya ria Ruben Amorim kirabu-ini kia Manchester United. Abamba mwana michezo ugu niko iharo-ini gutarie njita the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhe nawe. Tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke ĩte ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ wa Tuginotana. Kairete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. Kuihuria kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kuihuria nakupenda sana mpenzi, ewe wangu miaka nenda rudi, usiwe na shaka wala taswizi, mimi ni wako miaka na milele mpenzi Gacheri, nimeapa si
sitakuacha, nimeapa sitakuacha. Saitani Samusoni Chabakari and the Demona who say Regian and the Lira Kajoje Rafu Muyetu Arenyari Atora Hakamita Tegarome Yeriri Nagisoka Keonoka Kaye Bragane Watumi Yamuete Nigusuka Gote Gote Warakwa Atumia Nege Mwata Siarire Otumia Kiri Mwadoka Gyara Sasa yara hafureke tusokere atira hafu aturako hafu aturakanira aturakanira praise and worship atakakake tatoigwe atira Biblia twethera hafu Mina maneko ni gutokora hari eri au Biblia atora njira ine ifukurere ko ni rahafu eke tugugu utakire ifukure rahafu tutwara kahora twenda kugugu rahabu ri atura kanitha-ini atekaga men uria watumagira andu nguo ni ndorokathi riu hau ni hora ndera we wonekana ni uramenya ginya we gutukira ni gutariria wega akinya riu hau hateira ki ucio ari ndorokathi kana tabitha uria ari na tabitha agent atiere jeni uga ni ifuku riri kwa nyina ni gudire rahafu turetha rahafu kuria atekaga kiria rahafu in ni church Joshua wa keri Joshua ine Joshua koragwo ha ikoro ha mugure ni Joshua kiri ha ifuku kimarekana kiri gia tene after ge gutire gutu uyu no Joshua uyu korona tadiro Joshua cigana igiri muhari wake ndurikie mu au ni waronekanira hau riu ni ukumwetha kugugo o kai tugugithoma yothe ni ugetha rahafu turenda kumenya atiri ni maatura kanitha riu tuthome cigana atha 22 ningi akana 22 tuthoma ndiri na rabue ati nao magigithie magikinya kirima-ini magikara kuo o mithenya 3 o nginya hindi iria acio mamarumiriire mahundukire nao andu acio nao matigana kumona kunigo guku una gutakire na rahafu kanitha-ini yani ati mundu guteithie uri ungitugirwo tuthome kahu kamuhari kamwe tu uhonoke guthie mwaki-ini ungitutegethemba kiu tathoma Joshua from 2 from 1 twenda nginya tumuone kuma ku tumbe tathoma tutigithoma nginya kera tutigakirikia tabarira-ini yake mundu rekaga riri itarakiona kiugo rahafu nikio giki nikio ndakwambiririe mwe nake Joshua wa Nuni akirekia andu eri na hitho moime kuu Shitimu nigetha magathigane bururi akimera atiriri thiei mugatuirie bururi ucio wothe wega ona Jericho na magigithie magikinya nyumba ya muka wa maraya wetagwo Rahafu Ngai Biblia nayo aya ni guyugite muka wa maraya ni Biblia iria yandikitwo kuwa magikinya nyumba ya muka wa maraya wetagwo Rahafu magikiraririra kuo ino nginya mangiaririre kuguo ri utena kundu kungi mangikoma aya naguo uhoro ucio kiheo muthamaki wa Jericho akirwa atiri nigukite andu a ciana cia Israeli magatonya guku utuku nigetha matuirie ure bururi uyu utarie akamuthamaki ucio akirekania hari Rahafu akirekania he muka waki akirekania he Rahafu ketuge Rahafu ugite muka wa akimwira atiriri andu acio mokire gwaku nyumba
marutithie na nja koguo athire agithie kiambaki agiciona acio mokire koguo kumarekanie na nja ni undu mokite guthigana bururi uyu wothe oriri mukocio akioya andu acio ri akimahitha ku akiuga atiriri titharu andu acio ni megukite gwakwa no riri ndinamenya kuria mekumite nakuo na nä kamundu koru rabu ari muka wake na hau tutarathoma hau twathoma koguo ucio uragwetwo hau ni mundu rume ari muiritu nyarari rahabu ona pastor natura kanitha wira ati ari mutumia muthaka muno ini yes atura hithire arumeri mutumia nginya kariukia rutaramenya rahabu muiritu ari nyarari aturaga kanitha tegagia arume andu ya kanitha makome sawa naki matake na weya muigi inya pastor kuria we ni nda wada mundu we uga athuri akanitha makome sawa ni ona kire fiti ni tukagithie tukana down to ni ndi wa CM ndi wa kanitha ku ndi mwega asante sana unajua ni ujeriragirie meni watikani ndagika 10 na tuheane mbeca cia changamukia japa tena cio kundu gukora ni cia kuwe muthikiriria na ni wona githina mbere gucokia ciuria nyingi kuria kwa *236*2# ogathi na mbere gucokia ciuria cigimainie na Inoro cicinia Inoro amemerekie na tafadhali citu ciothe Ngwakiririkana ati urathi na mbere gucokia ciuria nyingi no ngorengehia point ciaku cia kwihotanira mbeca na ithui ni turakunengereria mbeca ciaku guku thiini wa tafadhali ya kwihoria tutanaumagara amavupu hapo sawa tena sana hapo chonjore. Thank you so much. You welcome. Mohoro-ini maitu ithare kihanda Gladys Wanga kuga Uhuru Kenyatta ni orarehe jatukano kiama-ini kia ODM Yomoka Korea Edwin Sifuna thutha wa igoti kurugamia kuhaguro gwake igoti ria bugutaniria cira umwe hari macira mere maria mahanditwo gutetia uhotani wa Leo wa Muthende ta mubunge wa Mbeere North wanacianda wega thaa 10 anti Fidelis nyauka na mohoro macio na mangi maingi maria rathie na mbere na gukuhaririria macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucie watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu giko ona biashara Rono ya Wojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Rono ya Wojoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM amukira ngithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mani moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya Ngorono ya Wonjoria bengi nene nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũkinyia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa gũkũra kwa ũheani wa ngombo kũrĩ onjoria kĩũmbe gavana wa CBK ndagĩtarĩ Kamau Thuge augĩte gũkũra kwa ũheani wa ngombo thiĩte na mbere gũkorwo rĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana kuma na andũ anini arĩa maroya mathirĩ rĩu magĩtanya gũkinyia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kũhetũkĩra njohoro cia thĩ cia kũheana ngombo nacio bengi gũkũ bũrũri-inĩ igĩtongorio nĩ bengi ya Equity nĩ ciambĩrĩirie kũnyihia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo thutha wa CBK kũnyihia gĩkĩro kĩu kuma gĩcunjĩ kĩa 9 nginya 8.75 harĩ igana CBK yugĩte ĩrakinyanĩria mũtaratara ũyũ ĩkĩgitagĩra thogora wa mũtũrĩre ndũkambatĩre hamwe na ũcenjania wa mbeca. What we are aiming at by continuing to ease monetary policy, we expect that to translate to lower lending rates by the banks and to have more credit expansion to the private sector to encourage credit demand from the private sector.
sector. Ngorono ya wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩagwetetwo ta atongoria 50 thĩinĩ wa thĩ arĩa mekoranĩire harĩ kũruta mwerekera wa wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Kambuni ya Devex Power yugĩte itemi rĩa Ndagĩtarĩ Mwangi harĩ gũkũra kwa bengi ya Equity na komitũ ĩmwe ya bengi nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa ina memba milioni 13,900 na gũteithia wonjoria ikĩro ciothe mũno ikĩro nini hamwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri ũyũ mũnene wa Equity agwetetwo hamwe na president wa Ghana niwe John Mahama, mũtongoria wa bengi ya gĩtarũ kĩa Afrika niyo African Development Bank niwe CD Oldtar na hamwe na Nadia Calvinho, president wa European Investment Bank. Atongoria angĩ nĩ a honge cia World Bank, UNCTAD, The Global Fund na OpenAI, ũndũ ũrĩa ũronania ngumo ya Ndagĩtarĩ Mwangi ĩtambĩte thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Russia nĩ wambĩkĩte mageria ma kũhinga ũhũthĩri wa rũrenda rwa ũkinyanĩria rwa WhatsApp. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Meta ĩrĩa nĩyo nyene WhatsApp yugĩte ikinya rĩrĩa thirikari ya Russia rĩratanya gũtigĩra ahũthĩri milioni 100 a WhatsApp ndũmĩrĩri ciao nĩ irĩthũrimagwo. Ikinya rĩrĩ roka rĩrĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Telegram ithiĩte na mbere kũgathĩkĩrwo mĩkana mĩrũrũ ya kĩũgitĩri. Kambuni ya WhatsApp yugĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũrania ahũthĩri ya bũrũri-inĩ ũcio nĩ rĩratuthũra ũgwati wa ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ wa Russia nĩruo Roskomnadzor nĩrũrutĩire kambuni ya WhatsApp mũkana wa kũrũmĩrĩra mawatho ma bũrũri ũcio. Na macio mo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nice one. Let's go. Kenya bedore rĩrĩ. Wachangamkia. Keidagia andũ eri. Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Abas atindo tagaja ni ndi mundu mukenu muno muthikithia Inoro FM turi andu akenu tukirira joy ha ni undu wa gutikira guthikiri tafarira citu ciothe na muno gutunyitira thina tafarira ya kuihuria. Wewe ni mtu wa maana tena sana rucio no muthenya same time same place jitagwo jo mwanya thira tabe mundu itagwo Julius Irongo na namba yake akiriga na 26 we go kabisa. Bas kesho ni siku ni ndainuka jitagwo jo mwajoy. Bye bye and bye bye for now. Mahua namo ndatigira mugure wa Karuiru amutige thoni maku weko kuheaga indo ciene muruna koko inukaga namo mahua mu marehe bara guku kuhea mahua mene niki to ni marehe bara tutingithie na mukundu o matigima aikoro kara kamwe niko gutuma muhitanie na mundu waku ri kaba karengetwo ino baire niko kirekaniro kia yes ku eko mahua no mekurehe bara kaba maheanetwo mundu ungi Gwada kumahe auntie ajira ndire gumira mu auntie arumangi manene agendiye muno auntie katoiduke 1 2 3 4 Masharia, good evening, I love you. Mugara kanyo mwanake tigana naguo. Mugara kanyo mwiretu tigana naguo. Ora niendereka tigana naguo. Vio. Mleke idwe mwere ni kuli donahe na ni kuli idega mitheko. Na murega kiru ndarega kiheto mundu narumia kothi yake. Adume maundu na ni kuli nduge ukisaria kuna wageanja. Waigwa gukigwo mbu na wetiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigwa one moici nayo gathikuia. Waigwa nĩ mũgũthi nayo thiũka gũthe. Waigwa nĩ kauci nayo gakaushe. Waigwa nĩ buroka nayo kaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararaba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kama waritaya na nĩ hadi ciaki na wokaritaya mũiganane. Angekaya iga ndũkĩrara toro na wokajia yaku ĩgakwama. Jonia kwa baroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũkĩthiĩ na wagũra. Waigwa one moici nayo gathikuia. Waigwa nĩ mũgũthi nayo thiũka gũthe. Waigwa nĩ kauci nayo gakaushe. Waigwa nĩ buroka nayo kaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. We mwanake wanang'ania akinywa ngwai
Dotige kwigera kania ni ogotambao kana maro ikienda kiokorere njera haya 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 Ugana muthoni aramĩtwo pisi na wokoiga ikũra aramũtwe angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte okenyuayo ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ ndiamũ ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ oigua ũyũ nĩ Moici nayo gathiĩ kũiya oigua nĩ mũgũthi nayo gathiĩ kagũthe oigua nĩ Kauci nayo gakaushe oigua nĩ Buroka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩrirĩria mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na iciga na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyua rĩo enjwo na kanyoi na wakang'ũrũtwo ũkĩraga thĩnĩ baconi oigua ũyũ nĩ Moici nayo gathiĩ kũiya oigua nĩ mũgũthi nayo gathiĩ kagũthe oigua nĩ Kauci nayo gakaushe oigua nĩ Buroka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mũndengetwo ta nyũngũ ngurumanie Ucio tumwitaga Musaimo rwimbo rwake rwega rwitagwo Mwigerekanio na no tukinyiria wega thaa 10 cia hwainĩ ngihoka nĩ muma na mahinda mega na Joy wa Macharia marĩ na Jomo wa Nyathira na nĩtũrakiona muthenya wa mũthĩ Joy nĩ mũndũ ũkĩrũmbũĩtio na njĩra njega mahũa nĩ tondũ wa ma Valentine rĩu mũndũ ũcio ũragĩtũma mahũa nĩ agĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma no bata mũnene nĩ amenye school fees nĩyo important rĩu nĩ hega congratulations mũtũmi Njorua wa mahũa oba ba promotion nĩ baronekana maya titi nĩ magoro nĩ ba promotion waya nĩ bara mũndũ wa artist to postie at least whatever comment page yako inakuanga watu wewe tu postie bana ti wivu nile mũndũ maikarĩte ona mũrehi boka na boki matirarehwo atĩro ũguo kodũ gĩkĩmũhera arĩ gathungura we reke tũthome mohoro nĩ thaa 10 cia hwainĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Gladys Wanga kuga Uhuru Kenyatta no rarehe njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM ihomoka kũrĩ Sifuna thutha wa igoti kũrũgamia kũhagũrwo gwake na igoti rĩa Embu gũteanĩria cira ũmwe harĩ macira merĩ marĩa mahandĩtwo gũtetia ũhotani wa Leo wa Muthende ta mũmbunge wa Mbeere North. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. Surrender is not an option for us. I urge our members to remain calm, steadfast and committed to the ideals that brought us together. We are asking President Ruto to let ODM go. Let ODM alone. Wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Ati sasa wameenda kusanyana pale ati wanajaribu kunipatia lecture. Kuna watu wanakuja kusema Dr. Buru, Wanga, Junet, Mishi
Abdulswamad Simba wamenunuliwa. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Mwandĩki mũkaru mũmbanĩre kĩama-inĩ kĩa ODM Edwin Sifuna rĩu no ambe ahũmũke thutha wa igoti rĩa gũtuithania macira ma ciama cia kĩũteti kũrũgamia itanya rĩa kũmũruta. Rĩu kĩama kĩu gĩtirĩ na rũtha rwa kwamba kũmweheria nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo thikĩrĩrio na ningĩ ũtuithanio. Hau kabere Sifuna ũrĩa nĩ seneta wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi augire ndarathenga ta mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM. Na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Sifuna augĩte itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ kanjũ nene ya kĩama kĩu rĩa kũmũhagũra nĩ mũgarũ na watho gũkĩrĩ ũguo augĩte ndekũguoyohio na nĩ ekũrĩng'ethera kũhĩtũkĩra honge cia kĩwatho. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM. And fight we shall. Through all lawful means, we shall fight for this great institution until the very end. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. Surrender is not an option for us. I urge our members to remain calm, steadfast and committed to the ideals that brought us together. ODM is bigger than any individual and it must remain anchored in justice, transparency and respect for its own constitution. Sifuna ekumagarĩtio nĩ atongoria a mwahũ wa ũregani kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Otsotsi, abunge Babu Owino na Caleb Amisi ũrĩa onake weheretio kanjũ-inĩ nene ya kĩama. Angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga nĩwe Winnie Odinga, na atongoria aya rĩu nĩ morotete mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga nĩwe wambĩkĩte njama ya kũiyũkia kĩama kĩu. Gavana Orengo augĩte Ruto nĩwe ũraheana mwerekera wa kĩama kũrĩ atongoria arĩa marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Senator Osotsi. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. Is convening meetings of organs of ODM, of course excluding Honorable Sifuna and Honorable Osotsi. ODM party is now being remote controlled from State House. And I also raise an alarm that there is an attempt to do a hostile takeover of ODM party. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga nĩ ateteire itua rĩa kanjũ nene ya kĩama rĩa kweheria Sifuna ta mwandĩki mũkaru akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Lamu ũmũthĩ hĩndĩ ya mũcemanio na arũmĩrĩri a kĩama kĩu. Wanga augĩte ũtongoria wa kĩama ndũnathiĩ mũgarũ na watho ona hanini. Structures kama vile NEC, structures kama vile Central Committee na structures kama vile NDC na NGC. Kwamba NEC was illegal na imefanya illegal decisions. NEC ya chama cha ODM is fully constituted by 40 members. At the NEC we had yesterday 34 out of the 40 members of NEC attending and present, and we had 2 apologies, which means that the NEC is properly constituted and can take any decision in line with the constitution of the party. Na rĩu Wanga arorota president wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga no orehete njatũkano iria igũmĩire kĩama kĩu. Wale ambao wanasema chama cha ODM imenunuliwa na President William Ruto. Hii broad based ambayo tuko ndani siku ya leo haikuwa sisi tuliingia. Broad based iliingiwa na sisi wote tukapelekwa. We were very harsh critics of President William Ruto. Kuna watu wanakuja kusema Dr. Buru, Wanga, Junet, Mishi, Abdulswamad Simba wamenunuliwa. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Rĩu tũthiĩ igoti-inĩ na igoti nene rĩa Embu nĩrĩteanĩirie cira ũmwe harĩ macira merĩ marĩa mahandĩtwo gũtetia ũhotani wa Leo wa Muthende ta mũmbunge wa mbere ya rũgongo. Mũcirithania wa igoti nene Richard Muongo ateanĩirie cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ aikia erĩ a kura Julieta Karege Kithumbu na Patrick Gitonga Giconi. Cira ũyũ ũteirwo mũthingi-inĩ wa gũkorwo matiarĩhire mũigana wa ciringi 500,000 iria ciabataranagia kũhanda cira.
na riu mathitwo marihe faini ya ciringi 800,000 niguo kurugamirira hathara. Ona kuri oguo cira ungi uria wahanditwo ni Newton Kariuki uria onake wahuranagira giti kiu no guthie na mbere riu kiheo gia thi gia tariki 9 wa 3 ririo gathikiririo. Magoti muno bunge icenjia watho ucio iyo section number 78 ya security of depository security ya cost tondu ni gukorwo ikirigiriria andu ingi muno mangienda guka gwetha kihoto kiao igoti-ini no makaremwo ni kubaira cira ni undu wa mbeca icio ni mbeca nyingi. Mutongoria wa bururi William Ruto athiete na mbere na gukumithia uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua thutha wa Gachagua gukorwo akiruta mahitia mubango wa thirikari wa kuhurana na ng'aragu gicigo-ini kia rugongo rwa bururi. Ruto augite Gachagua ndari na undu angimwira ni amu ni agite uigiririki ucio ta mutongoria. Emiario nyitetwo mbaru ni munini wake Professor Kithure Kindiki aria mekwaragia hindi ya gutwarithia na mbere tabarira cia nyota kaunti-ini ya Mandera. Wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief, kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale ati wanajaribu kunipatia lecture. Wako huko Nairobi kwa mahoteli, kwa press conference. Wawache kuongea mambo ya Northern Kenya wakiwa Nairobi, waongee wakiwa ground. We want practical solutions. Muingi wa itora ria Umoja tu gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi ya Ithwiro guku mucii wa Nairobi ni ucakaite ni undu wa mwaraho wa mai ma giko mwena ucio. Maugite thina ucio thiete na mbere na kumatanga kwa ihinda ria mwaka umwe makiorota thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni kumatiganiria. Riu maugite mari ugwatini wa kugumirwo ni mututhuko wa mirimu iria yumanaga na mai ma giko toria Sam Njuguna aratariria. Mwaraho wa mai ma giko itura-ini ria Umoja tu gicigo-ini bunge kia Embakasi ya Ithwiro guku Nairobi ni umakitie muingi wa itura riri magicaka iguru rigie uhaguku wa ikiro cia utheru mwena uyu. Na sisi tumekuwa tukiumia sana hapa. Unaona hapa kuna mtu anatengeza chakula hapa, kuna nyumba ya watu hapa, watoto hata saa nyingine wanaingia hapa wakitolewa wanapelekwa hospitali. Manake hii mtaro ni deep sana. Wanaingia wanapotelea hapa tunawatoa. Juzi hata mtoto ameanguka hapa na mtoto akitoka shule na nguo ya shule akatoka. Sasa hii ni shida kubwa sana. Sisi tungeomba msaada. Ni thina umagumeire kwa ihinda ria mwaka umwe riu kuona motungata maria matabanagio ma guthingura mitaro eno ni marugamirio na uguo kumatiga mari kigeri-ini gia kwarahirwo ni mai maya na maria makoretwo magitukana ona mai matheru ma mahuthiro mao ma oro muthenya. Grace Sawai kaji wa umoja tu sasa inaleta hata kipindupindu, inaleta hata typhoid. Aikaria maugite mari na hahu ya kugumirwo ni mituthuko iria cungagiririo ni mai ma giko ta murimu wa kolera. Machafu wanajaa hapa, sisi ameshinda kipindupindu na shika watoto na watu wazima. Iliongea juzi na kuna kitu wanafanya tena, na serikali kanzo wasikie, hata gavana yetu Sakaja wasikie hiyo maneno, watu wafanye kazi ya mutaro, usishike kipindupindu sisi hapa watu wa umoja. Sasa hiyo ugonjwa naweza kushika watu mara moja haraka, na sisi hatutaki hiyo ugonjwa. Kipindupindu unashikia sisi wananchi ya umoja. No mashakaite ona kwihiriria kwa rwage itura-ini riri na ruria ruthiete na mbere na guciaranira mwaraho-ini uyu. Naleta magonjwa mengi sana, hata umbu imetuadhiri sana na hata harufu. Tungeomba Sakanja aingilie katikati, alete vijana wengi watoe uchafu, mitaro zikuwe na usafi, estate yetu ikuwe na usafi. Mathingatite thirikari ya Governor Johnson Sakaja iria ikoretwo igiukirirwo ni nginyagia mutongoria wa bururi ni undu wa giko gutangikira thina uyu utanehiriria. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. We are in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Handu-ini ha Inoro FM kuma Umoja tu Embakasi ya Ithwiro guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Na kuo gicigo-ini gia Thika kaunti-ini ya Kiambu aikari riu moritio kuhuthira mai maria meho na ubaciri munene kuona gutire na mai ma kuigana ma kumanyotora. Murugamiriri munene wa kambuni ya kuheana utungata wa mai mwena ucio Thiwasco Moses Kenya augite kumana na icigo nyingi gukorwo ite kwamukira mbura kwa ihinda iraya
Rĩu ikĩro cia maĩ nĩ inyihĩte na ũguo he bata wa maĩ gũthima-thimwo. Arĩtie na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Thĩka kũrĩa augĩte ona kũrĩ ũguo kwĩna mũbango wa kwararamia thitoo cia kũiga maĩ kambuni-inĩ ĩyo arĩ hamwe na tabarĩra ya gwaka ndemu ya Thĩka ĩrĩa ĩgũkorwo na ũhoti wa kũiga maĩ maingĩ mangĩhũthĩka nĩ mũingĩ wa Thĩka na icigo iria irigicĩirie. Na kĩrĩa tũngĩũria nĩ our customers kuma gũkũ Thĩka mahũthĩre maĩ marĩa tũramahe na njĩra ya ũgerereri, na nĩ tũracokerire programu itũ ya rationing nigetha tondu kuria andu marakorirwo maĩ matirakinyĩrĩrwo wega nĩ tondu andu arĩa marĩ upstream nĩ marahũthĩra maĩ muno rĩngĩ na gũitĩrĩria nyeki maĩ, mahũa na maũndũ ta macio. Na kĩrĩa tũngĩũria mũingĩ nĩ atĩ rationing program ĩyo tũthondekete nĩ ya kũgeria kuona atĩ nĩ twaheana maĩ na njĩra ya ũgerereki mwega na kũiganania kwega nigetha andu othe makinyĩrwo nĩ maĩ. Ũguo nĩ tũngĩkũria wewe mũikari wa Thĩka ndũgetĩkĩre gũitĩrĩria nyeki maĩ hĩndĩ ĩrĩa your neighbor ũrĩa wĩ kĩanda waku ndaragĩa maĩ. Twĩna muradi ũrĩa ũroka mũnene mũno ũrĩa ũgũtũhotithia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mbura nene tondu incidences nĩ ciriũkaga tukaiga maĩ ndemu-inĩ. Tuthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa ĩkaire thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Lebanon mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Erĩkanaga kũhũrwo nĩ aru nake wĩra-inĩ. Bamĩrĩ ĩyo rĩu ĩkĩũria thirikari ĩmateithie gũkinyĩra kĩhoto. Francis Madi mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ aratarĩria. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu ĩrakaĩra thirikari ĩingĩrĩre na ĩmateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri wa Lebanon mweri wa 11 mwaka mũthiru. Majina yangu naitwa Mishi Emmanuel. Marehemu ni dadangu. Nikapata habari hii Novemba tarehe 24 kama amevamiwa na wenzake, ameumizwa kichwa. Sasa nilivyomtafuta siku hiyo ndo tukazungumza, mimi na yeye alikuwa hawezi tayari kuongea. So nikaambiwa kama siku ya pili yake nikaambiwa amefariki. Wanasema hakuna embassy ya huko, sasa wanatumia embassy ya Kuwait. Sasa kila siku tunaambiwa tusubiri mpaka leo. Oho bamĩrĩ ĩno yugĩte ĩkoretwo na kĩgirĩko kuona nĩ mageretie njĩra ciothe kũrehe mwĩrĩ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ no igeria rĩao rĩkaringa ihiga. Tumejaribu kufuatilizia vile mwili utafika hapa Kenya, lakini tumegonga mwamba, hatujapata njia. Tumefuata makansela, tumejaribu kuuliza majirani, marafiki kama tutapata msaada, lakini kila kitu kimefungika. Kwa hivyo tungeomba serikali ingilie kati haya maneno, tuwe tutapata msaada, tuwe tutasaidika, angalau huu mwili uje nyumbani, uje uzikwe, kwa sababu watoto kila siku sasa wanauliza mama atakuja lini. Hata mimi mwenyewe nimekwama, sijui ni kitu gani kinaendelea sana. Kahinda-inĩ kau bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre ikinya rĩa kĩwatho nĩ rĩoywo kũrĩ arĩa matabanirie gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao. Wasikia vibaya sana, watoto wanalia kila siku, baba mama yuko wapi? Kula sisi wenyewe ni shida saa zote tutafikiria atakuja lini, saa zote tutafikiria tufanye nini. Tunachanga mchango kidogo lakini hautoshelezei, ambao hawa kubwa ndio kutusupport. Hatuna msaada wowote, tunataka mama aje Kenya na yule alofanya vile apate adhabu kama vile alivyofanya. Serikali ichukue mkondo wake, ichukue sheria yake, tujue amechukuliwa sheria, manake asipochukuliwa sheria kesho tena atafanya jambo kama lile. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũthaganĩtie woko ya thikũ 2 muoroto arĩ gũthingata atumia gwĩkĩrĩra gũtwara ciana ciao kũheo njanjo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Woko ĩno ĩharĩrĩirio kumana na namba nene ya atumia arĩa matakoretwo magĩtwara ciana ciao kũheo njanjo thutha wacio gũciarwo. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Woko ĩyo ĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira kuma thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 na ĩtanyĩtwo gũtirihwo thaa 5 cia ũtukũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalao ũmũthĩ, kũrĩa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua rũgũkorwo rũkĩheana motungata ma njanjo o hamwe na gũthimana mũrimũ wa cukari o hamwe na mĩrimũ ĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Leonard Wainaina wa Kamau, ndutaga na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua County. Nĩ tũharĩrĩirie walk ya 62 kilometers kuma thibitarĩ witũ wa Engineer County Hospital uka JM County Hospital. Twĩna mũbango wa kũmenyithia aikari othe a Nyandarua ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ciana. Njanjo iria iheagwo ciana nĩ cigiragĩrĩria mĩrimũ ĩkinyĩte o 10. Mwana angĩrwara mũrimũ ta wa gĩthũkũ ũkona kũrĩa athomagĩra ciana nyingĩ nĩ ciarwara. Koguo ciana ci nyinyi nĩ itwaragwo kiriniki-inĩ kuma
o muthenya wa mbere njanjo icio ciana iria irathecwo nĩ ikoretwo cikinyiha kana coverage igicoka na thĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ona Nyandarua county tukona nĩ iracoka na thĩ hanini tondu coverage yagĩrĩirwo gũkorwo 80% and above. Koguo tũngĩona nĩ cianjia gũcoka thĩ wa 80% twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ. Aciari nĩ morĩtio kwaga gwĩtigagĩra gũtwara ciana ciao kũheo njanjo, kuona nĩ cia bata mũno harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, handũ ha gũcoka gũtũnga ngarama nene ya ciana icio kũrigitwo mĩrimũ rĩrĩa makũra. Marĩtwa nĩ Isaac Chege, ndutaga wĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua County. Kuma mwana aciarwo nginya akinyie mĩaka 5 reke akorwo akĩtwarwo thibitarĩ aheo njanjo nĩgetha njanjo ĩmũteithie harĩ mũtũrĩre wake. CHP aitũ nĩ tũmahotete kũma-engage nĩgetha onao magerie gũtwara ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ aciari othe atĩ njanjo nĩ muhimu harĩ development ya mwana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũkũrekereria gũkũ Nairobi kũrĩa thukuru wa Gĩthũrai mwena wa Roysambu ũrugũrĩtie tabarĩra ya kũrugĩra ciana irio kũhũthĩra hinya wa biogas kuma cioro-inĩ cia cukuru ũcio, na nĩ riko rĩtanyĩtwo kũnyihia thogora wa kũrugĩra ciana irio, ũndũ ũrĩa arutani na aciari mwena ũcio makũngũĩire. Jathani Kamau atotirihere na ici. Aciari na arutani thĩinĩ wa cukuru wa Gĩthũrai gũkũ Nairobi nĩ magĩte na ihũmũka harĩ thogora wa mĩhang'o ya kũrugĩra arutwo irio. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika kũrugũria tabarĩra ĩyo thutha wa gwakana kũrugũria cioro njerũ 34. Nĩ twakĩte cioro 34, 34 toilets. Twĩna ataaramu kuma Switzerland na no matũteithĩtie gwaka cioro ici, nĩ matũthondekeire biogas. Kuma ũmũthĩ thukuru ĩno irio igũkorwo ikĩrugwo gũkũ marĩtũmagĩra biogas. Ũhoro wa ngũ na mwaki na ndogo ucio wothe nĩ wathira thĩinĩ wa Gĩthũrai primary, kuma ũmũthĩ mekwambĩrĩria gũtũmĩra biogas. Nĩ tabarĩra igathĩrĩirio nĩ aciari hamwe na arutani thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Jero, mwalimu mkuu wa Githurai Comprehensive School. Hii gesi itasaidia sisi wakati wa kupika, tutapikia nayo, hakuna kununua kuni tena, tutahifadhi mazingira yetu. Jeni wa Ngare BMC irathi cia bata muno, irathi ithathatũ iri kũhingũragwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hamwe nacio twĩna cioro cia kifahari cia kĩrathi kĩa igũrũ, twĩna cioro nginya cia andũ arĩa mena challenges ama mawathe, nĩ automatic. Ndĩ mũkenu mũno tondũ mũmbunge witũ nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno, nĩ atũthondekeire indo tũrona na maitho, agatũthondekera cioro, agatũthondekera nginya irathi. Mwafrika nĩ acokete akarugũria irathi njerũ iria akĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF thĩinĩ wa cukuru ũcio. Nĩ athigatĩte aciari mwena ũyũ arĩa matatwarĩte arutwo wa grade ya 10 kũmatwara. Twakĩte irathi ithathatũ, kuri ono nĩ thiĩte na mbere na kũingĩhia ciana. Irathi ici ithathatũ nĩ ikũhota gũtũmĩka nĩ ciana. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria gwaka irathi ingĩ 4 kuma mweri ũmwe, mweri ũyũ tũthiĩte ciothe ciũke irathi 10. Wa constituency ya Roysambu nĩ twĩrĩte arimũ anene a secondary school principals tukamera tutikwenda kuigua he mwana ũraigatwo thukuru, tondũ tũrekeire kũheana basari na tũkũhe ciana ciothe cia secondary school ciothe cia Roysambu. Na nĩ twĩrĩte aciari tutikae kuigua atĩ kwĩ mwana ũragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ grade 10 atĩ ne mũciĩ. Tarĩu nĩ twakenio nĩ principal wa Gĩthũrai secondary nĩ atangatha auga irathi itirĩ na ciana, aciari marehe ciana senior secondary grade 10. Nĩ ũndũ waguo tũngĩigua mũciari wĩna mwana mũciĩ, gwĩciria no atũtarĩrie gĩtũmi gĩa gũtũma aige mwana mũciĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Gĩthũrai Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni manemetwo nĩ kũrĩa nyeni wa karĩndi. Ũtakĩũĩ ũrĩa nyeni irugagwo, we ũyũ gũcamũkia. Karĩ kĩciendaga gwĩkwo nacio. Nĩ ũĩ no ngũhe ũhoro wa food fit, ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo part of your diet. Nĩ wona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mĩthemba yothe ngũtarĩrie ũrĩa irugagwo. Ndũkĩndarĩrie ũkũndarĩria thaa cigana. Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ food fit. Food fit o muthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Food fit kwa meza twaweza.